kindness and love. Welcome, welcome, all that we love and keep. Hallelujah. Hallelujah. Munya dede. Muno. Muraga inye mukiuria mukiatukana na inye huko. Ndimwendete tondu wa mwathani. Muria tureni na inye. Ndimuhoyagira muno. Muno na ndiretikia Ngai kwi maundu mega megwikika iguru ria muturire wa mundu umwe. Bwana asifiwe. Amen. Ndina maundu ngoretwo ngimeditate na ngaigua Ngai ekirite murigo fulani thini wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Amen. Na muthenya wa umuthi njukire kumwira atiriri Ngai ni akumuriruka. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngai no akwirire ni agwikira undu he tofauti ya kwirirwo na gukinyaniria undu ucio wirirwo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu amekwisha kuambilia atakupea, sasa utapewa kupokea. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Pastor kwa sababu mali kuna ndio vile udhoma yako wewe karibu na maitha makwa ni mai ile that kwa maandiko Mathayo 5:9 Matthew 5:9 hapo mtikara ndimweta ruga kwa present ya bro wataifa ukiinua ya mulika yake ndio kile mmoja mwingine ndio utendaje pekee. Hallelujah. Matthew 5:9-12. Ukenare ni ari ateithurani ni undu ni magetagwo ariu a Ngai. Ukenare ni ari menyariritwo ni undu wa maundu maria mauriku ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Ukenare ni ithui hindi iria andu makamuruma na mamunyarire na mamuiguire maundu moru ma mithemba yothe ni undu wakwa. Kenai na mucanjamuke tondu igai rianyu ni rinene ku iguru. Ni undu uguo no taguo anabii aria mari mbere yanyu manyariragwo. Amen. Mwathani twacokeria ngatho tũraciugo ici Jehova tũrathime no tũririkane Ngai tũgĩciaria ituĩke cia kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na kũrĩ andũ othe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũracokia ngatho. Amen. Thank you. Can I do it? Kuja kuhubiri ya kumwencourage. Bwana asifiwe. Amen. Ya kumwencourage. Kuja crusade ni na jetereire haria thirikari iri hingura ige covid no tuthi micamani ya aja mucamani wa mbere wa crusade. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Ndiweta musidi muno ndiwetereire we have been a big crusade. Bwana ni angosho. Amen. Crusade na revival. Amen. Amen. Napende muhenge hivi kuma all the way from Britain. Mwasi amukira. Amukira. Mwa video makiamukira. Mwike kaya sio me Britain yo. Amen. Enado mekombo na me Britain. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nimesema kutoka mbali. Na mwezi wa September, Bishop, mwezi wa September mwezi ukiroka leo Mungu nikule huko na araje mwire guka na ni agabudithia kana ni ndagitari aroma Britain akamuvudithia maundu megie stress kuna psychological stress irathi na mbere muno kuna ando akwatuka ndo Kenya ni aguruki kuna maundu maingi muno so ni agoka na araje ni agoka na by God's grace ni tukuta hand bills ni mufurahia tu kanthani no tureha tu tutiragiro kwa yado kanthani sawa ona ido kuna maundu mathi na mbere itago sirikali. Amen. Dhirina na amen. So September ni agoka tuserera huku na aje muka invite andu a mithemba aria mathu ni meciria na wona okari wona oka my sister kudu huku andu ni magwetereire muno na I'm sure Ngai no kuhariria ukoka ukimariria muthenya ucio na watu agoka ririkane ukuruku na atumia akuruku na athuri akuru no theri ni magwetereire na ukimarehere tukuo twa mwena ucio gatigo ikanitha na turatwa twa mwena ucio magikire. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. So ni wega ndimwire uguo
tondũ nĩaranjĩrĩire njoke ndĩmwĩre ũguo, ona video ĩno nĩngũcoka ndĩmũtũmĩre, ndarĩkia nĩngũcoka ndĩmũtũmĩre. So mũtumia ũcio kuma Britain ndĩrenda kũrĩkio kĩa Ngai. Thank you. Bwana asifiwe sana. So gwĩciria nĩ wega ona inyuĩ mwĩna kũu rũraya mũkamenyaga kũndũ gũkũ nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno kũrabatara. So Ngai agĩtũteithia a connect ona ũngĩtua gũka mũke mwĩ ngurubu nene, kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Ũngĩrora kwĩna andũ haha nĩ harabatara macini cia kũhunjia, kwĩna macini tũrahũthĩra. So Ngai agĩkũhutia watũrehera macini, kwĩna jeshi nene mũno gũkũ, twĩna athuri ane gũkũ. Rĩnji wakĩrwo atĩa no jeshi itũ Ngai atũheete. So maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa Ngai egwĩka. Bwana asifiwe. Ndĩratwaria hanini ũhoro wĩgiĩ kũũmĩrĩria Akristo rĩrĩa mũthikĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩrire kũhonoka-rĩ, twetĩkĩrire haro. Tugai haro. Mũndũ wothe mũhonoku-rĩ akoragwo etĩkĩrĩte haro. Kĩganjo-inĩ haha rũgongo jeshi cititirĩnagĩrwo kũrĩa itirĩnagĩrwo, no hena ũndũ ũmwe niĩ hakwa ingĩ propose thirikari itũ yongerere hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ gũtuĩka mũthigari kana rĩrĩa mũndũ athiĩ gũtuĩka mũjeshi, ĩkongerera atĩrĩrĩ, na nĩ ũgũkua ũkĩrũĩra bũrũri. Bwana asifiwe. Twĩ thĩinĩ wa kĩroho-rĩ tũkoragwo tũkĩrũa haro cia kĩroho. Bwana asifiwe. So mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda encourage ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nũĩ ciana cia Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe manjĩtĩkĩrire-rĩ nĩ maheirwo hinya matuĩke ciana cia Ngai. Now hĩndĩ ĩrĩa twatuĩkire ciana cia Ngai-rĩ, ndigwĩciria twatuĩkĩte ciana cia Ngai tũikare hau tũrĩe tũnyue tũcoke tũthiĩ kwa Ngai. Aca. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, kũgiginyana gwitũ ti kwa mwĩrĩ na no nĩ gwa nĩ kwa roho na kũrũa na maroho. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ũmugaga ngoma, ndikũmũhenia. Ngai angĩmũguũrĩria ngoma thaa ici-rĩ, no ũkorwo ingĩtigwo ndĩ wika ndũgamĩte haha. Gũtakĩrĩ haro mũrũaga inyuĩ mũtirĩ haro, inyuĩ nĩ gũcamithio mũcamithagio. Okorwo nĩ kwenda kũmenya haro-rĩ, kwĩna spiritual warfare very dangerous mũtarĩ mwamĩona. Bwana asifiwe. Wacukwo na hau ũguo nĩ mũcirika ndũgũka kanitha. Atĩrĩwe nĩ haro, no akwĩrwo nĩ haro. Ona no ũine rwĩmbo, waina rwĩmbo acirika magũkĩrĩre, atĩrĩwe nĩ haro, no akwĩrwo nĩ haro. Bwana asifiwe sana. Atuona wathi wahĩkwo cindwe, nĩkĩ kĩracindwo? Bwana asifiwe. Ciana cia Ngai reke ingĩmwĩre, kwĩna haro ya kĩroho njũru mũno gũkĩra ĩrĩa inyuĩ mũĩ. Na ũmũthĩ Ngai angĩmũrekereria ngoma-rĩ, mũngĩtabunwo nginya mũthire. Hallelujah. Amen. Hey, Bwana asifiwe. Amen. Mwe ndĩramwĩra. There is a spiritual warfare. Mũtirĩ mũrakinya level ĩyo. Tarĩu he maũndũ ingĩaria ma kĩũngai haha. Muone itaramenya nĩkĩ ndĩrauga. Haha. Kwaria njuko, kwaria kĩ, tondũ twana atĩ nginya ngera bishop hoera na nĩ aranjũkĩrĩra. Gũtigana nake agũkĩrĩre. Wai, tũkĩhonokete tũkĩrĩrwo. Yes. Nĩ kũrece nĩ igenya cio ndanaigĩrĩrwo. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrokĩigĩrĩrwo igenya tondũ wa rĩĩtwa rĩakwa rĩkenaga. Bwana asifiwe. Na bishop nĩ ngenaga mũno nĩwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenaga tondũ rĩrĩ, mũndũ wothe ũrani protect niĩ aigua harĩa ndĩraigĩrĩrwo-rĩ, in fact ũngĩigua ngĩcukwo kwa mũhiano kana njiguaga ngĩcukwo ingĩkena mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũracukwo-rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ ũrũgamĩte wega na Ngai. Hĩndĩ ũrarĩrĩrwo ũru-rĩ, nĩ kuonania ũrũgamĩte wega na kĩ? Na nĩkĩonaga nduma na ũtheri gĩgĩtukana. Akristo reke ndĩmwĩre, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũkĩrĩra, ũndũ wa mbere ndũkanathiĩ gũturĩra iru ũhoere mũndũ ũru. Ndĩramwĩta ciana ciakwa, ndũkanaturĩra iru rĩa kũhoera mũndũ ũru kana wamwĩciria meciria moru. No, don't do that. Bwana asifiwe. Tuikai ta Jesũ, niĩ mũtikanatuĩke ta niĩ, tondũ na ndĩ mwĩhĩtũki. Hallelujah. Ona wĩ mwĩhĩtũki nĩ mũiguaga kũhĩtũka ũkamaka. Inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhĩtũki. Bwana asifiwe. Kwĩhĩtũkia nĩ kuuga atĩrĩrĩ, twĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ-rĩ, no ndagĩka yothe wĩke atĩa? Ũthiĩ.
Bwana asifiwe. Kuria tugakena ino the Jesu ndatu promise tugukena. Jesu aturia atiriri ni atutigira roho mutheru atuike ki muteithia. Amen. Oguo ndiraria ciugo niguo riri ndimumiririe inye mutinda mukimaka ndu wa tunini yungiuka kunengere maundu maria ngoragwo ndina mo haha mureciria in case taru muthe ngai angiheria grace ria kwani mureciria no honoke muthenya ndoka mathiko ngai anyonirie utuko ucio ngari ndari na ikinya accident na ikigia. Bwana asifiwe sana. Ngai nekaga atia ni aragia maundu maingi maria mekikaga ngai niakoragwo onanitie. Ngai niakoragwo onanitie inyi muga ni muonaga niki kwani ndirona no make to ni mani ndirona. Bwana asifiwe sana. Ni ndina maita maigana ndina maya ma mwiri na ndina make mara na tiga ni ngai undeithagia ri ni maundu maria nyonete ona tariu ha he mundu ngihura roi kana occupy he mundu ngithie muhingisa na kuhurwo roi ni mundu handu ha mbere ngirugamira ni ha ni borithi ni kuri atiriri muri ocera cia kiroho mandiko muga wa guthomwa no yona muno ekatia watu ni igoti na mubuto rutothie wendithi na Jesu nduga kiroho no andu athi kuicio kimwitiria ginya mugunda toyo ati ginya urakora Kristiano makiruya muhaka reke ngwire ni nduga kuria jakite aria moyo wakwa ni moyo nduka nguria ri mwaka wi haha ri jakire haha niguo cio agira kuhara mwaka ake harewi andu manyitite ndici ciathi ta meruto nacio mugunda waku ni umwe uti mundu ngiguturia ona mugurukiro wi barabara nyari mugunda ucio ni 6x4 indo ici no nginya ciothe ciathi uya ciothe ciathi no te ngoro yaku ciothe ciake ciatu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ciatu reke ndimwire ni kiria kindu kimwe njui ngoragwo na guarantee nakio ni ritwa riakwa ribuku ria muoyo ati kindu kinginagia. Bwana asifiwe. Na ninga ni kujitajitie God spoke to me na nione either ikithima hoya ri tuge ndathi fast ni nyonaga maundu maingi magikika ona ikathita mahoya ri no nyonaga maundu magikatia magikika because I know who I am. Ugu ndia kumukania ciana cia Ngai waigua ni racukwo na hau tiga kwambararuka wona ukiambararuka ukamenya kumbe ndio mwana waigua ngania ni akurakari ukamenya ukamenya kumbe ndio mwana. Bwana asifiwe sana. Ni umuthi uyu na ni njui na ni kumwira ndi mbere ya Ngai ni njui no ngakua but I'll die a martyr. No martyr niki ngakua ngihunjia gospel na I am believing God gutwara guthi kuria haro ekoragwo niku gutiri spiritual warfare ndinde gwitikia Ngai thie Muslim countries tondu kuria wathi haria haro irikeira ri niho Ngai ekoragwo ki ari. Bwana asifiwe. Muti spiritual warfare guku tu ni njikwa ndu ahujia guku umuthi ungiuma uthi ukahujia buru wa Ithiramu wamba wigirirwo banga uya Jesu kana gikuo Jesu kana kweherera. I'm telling you tegi magitiri nimwe ndira mwere cia Ngai ti igweterera gukua mutirakwa na ihenya. Bwana asifiwe. Mutiraka atia na tutika mathabu magikuo twaje kama mathabu atiriri twaikara thini wa thi no Ngai atuhe hinya Ngai atuhe hoti to overcome challenges iria tureka atia turagerera. Jesu akwatiriri kurathimo neme ngoro njega tondu makona ki Ngai ngoro yo yanyu kana ngoro yaku mitwe ta gikombe gia cai gikombe kiria mugani kiageni ki mugani akirikia kuma ri githamba gikaigwo ki ndiro ungitua kindu kia maana ri Ngai agatua kindu gia ki kia maana no watu ngoro yaku tage sabe kale gatinda gakihoya itura kana rugero ruga sabasi kwangania rero tira ukirura uguo you never get value. Bwana asifiwe. Amen. Tai kumaka tunini tai kumaka ni tuharo tunini twa kiroho na nikyo Jesu ngira tire munywe iria ya kiroho Aboti yangu adu mani
iria rĩa kĩroma sana ũtugi wa kĩ wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ nĩ njugaga ni Jeremia 33 verse 3 marĩ kũmuga atĩrĩrĩ, Ngai agĩkinya handũ akĩra Jeremia atĩrĩrĩ, njĩta rĩu na nĩ ngũgwĩtĩka nguonie maũndũ ũtarĩ weka atĩa. That means kuma Jeremia chapter 1 verse 1 nginya hau verse 32 Jeremia nĩ maceraga na Ngai, no nĩ hakinya handũ Ngai amwĩra njĩta rĩu nĩ ngwĩka atĩa. Reke ndĩmwĩre, andũ arĩa moĩ Ngai wao marĩkaga maũndũ manene. Bwana asifiwe. No ũraticwo nĩ njuku ũkainaina nginya kanitha ndũngĩũka ũrĩ o mwana, tondũ korwo nĩ ũranjia kũmachua rĩ, waigua andũ magĩgũcunga ũkamenya maranjuka. In fact ona mũgĩkũyũ uga atĩrĩrĩ, mũtũre wĩna matũrĩkaga atĩa. Nĩkĩ na ngui ĩrĩa ta kwĩnũ ĩkaga atĩa, ĩgũkũgagĩra ĩrĩa kũĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Ũguo ciana cia Ngai, niĩ ndĩ mwana wa Ngai. Niĩ ndĩ mwana wa Ngai. Ũguo mũndũ emenyerere na mũtige kũmaka nĩ maũndũ na kĩ na iũndũ ciĩkuo. Ona ũngĩkaigua andũ nĩ marakũhoera ũru, ũkaigua andũ nĩ maranyitana makũhoere ũru, atĩ kwanza hena ũndũ ũngĩ inya andũ a kĩroho mũkoragwo mwĩ naguo atĩ ng'ania nĩ atunyanaga kĩheo gĩake, na nĩ maregaga gũkĩnduya atĩa niĩ. Kĩheo gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya. Kĩheo kĩheanagwo nĩ Ngai. Na nĩkĩ gĩtũmaga ona mũrĩu athiĩ kĩrabu arĩa ma backslide na arĩ na kĩheo, arĩkia kũrĩo rĩ anjagia gwĩka atĩa, kũina na kũhutia. Ngai agĩgũtunya kĩheo ndũ backslide ũmũthĩ, na nĩguo backslide ndagĩgũtunya. Kĩheo nĩ kĩaũ, nĩ kĩa Ngai. Haleluya. Ũguo inyuĩ muga atĩ ng'ania nĩ atunyanaga kĩheo, thimo mwĩre ũkenire ndunya gĩakwa. Okorwo ndũkũrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩndunya. Haleluya. No korwo nĩ gĩake ũhete no andũ, no korwo nĩ kĩa Ngai ndangĩndunya. Kama Mungu amekuinua, kama Mungu amekupatia power, nani anaweza kutoa power Mungu juu yako? Njĩra ũrĩa ngĩruta njĩra yo mũthĩ gũkũ na atugatĩri na ndanyiha atugatĩri njĩra ũrĩa ũngĩruta kĩheo kĩa Ngai thĩinĩ wa njĩra ĩyo. Ũguo tigai korimũ kana ciana cia kĩroho. Bwana asifiwe. Ũrĩa tũrakũra kĩmwĩrĩ reke tũkũre kĩroho. Haleluya. Ũngĩthiĩ na rũgongo rĩ, ũiguaga ngũkũ yaku kĩndũ gĩa he nyoni ĩtagwo ndundu. Nĩ mũĩ ndundu? Nĩ mũĩ ndundu? Ndundu ĩngĩũka hanyu nja ĩkore kwanza tiga ũguo ĩthiĩ hanyu igũrũ-inĩ mwenje kwa Ngai nĩ gweka atĩa? No akwĩre gũkuo. Ũguo Ngai akĩũmba ndundu ndamenyaga. Ũrocamania na nyau ingĩ na kũiga magotu andũ metoro. Ũka Ngai mwathani ndakũmithia ndaimono icio. Ũrakũmithia ndaimono handũ horeke ciongana na rũciaro. Bwana asifiwe sana. Hagũtirĩ ndaimono. Ũngĩra kũmenya okorwo rĩngĩ nĩ majini maracera. Mangĩ mageraga mabati igũrũ. Ndume nja. Thaa icio ũrĩa magĩcera matigĩ kũ affect tathiĩ wone hatirĩ kĩndũ ũngĩona. Ũkamenya automatically nĩ kĩ? Nĩ majini marorũga. Bwana asifiwe. So Ngai amũhe spirit of discernment. And I'm praying to God. Ngai arekererie grace kũgĩe matunda ma Roho Mũtheru macere thĩinĩ wa kanitha wa Jesus Ministries na iheo cia Roho Mũtheru ciĩke atĩa? Cicere. Tondũ rĩrĩa mũndũ ena kĩheo kĩa Roho Mũtheru rĩ, ũrĩiguaga mũndũ akũhe story ũkamwĩrorera ũkamwĩra wee we nĩ nyama ĩrĩa ũrarĩire hwaĩ-ĩ, ũrarĩire ũrahũna ũrarota ũkĩrĩa nyama, nĩkĩo ũrarotire na nyama. Bwana asifiwe. Tondũ ũngĩkĩrota na nyama rĩ, wũi ndĩgũgũkuo no akwĩra. Tarĩu ũngĩrota na marigũ mũgĩtemanga marigũ kana mũgĩtemanga thara rĩ, ũtukũrota ũgĩka atĩa? Ũgĩtemanga thara, ũgĩtwĩra ng'ombe thara. Ũhũrĩre bishop, hey bishop, niĩ ndĩire ngĩtemanga thara ũtukũ ma. Niĩ. Tarĩu niĩ marĩa hĩtũkagĩra ũmũthĩ, tarĩu ũrĩa ndoka na barabara ngĩrorera marĩa mothe ndĩrorera. Ingĩgeria ũmũthĩ ndoke ũtukũ rĩ, kĩndũ kĩa mbere ngwamba gwĩka evaluation, kĩroto kĩu ndotire rĩ, nĩ kũnyuma, nĩkĩ ngwĩkaga atĩa na atĩa, ngamenya ũguo rĩ nĩ marĩa ndĩrekaga ira. Bwana asifiwe sana. No kĩroto kĩa Ngai, Ngai no akwĩre kĩroto akwĩre ng'ania nĩ mũrwaru, ng'ania hana thiĩ ũmũkore, ng'ania nĩ mũhũtu. Icio nĩcio iroto cia kĩ? Cia Ngai. No ici ingĩ twatinda mũkĩnegenania na ng'ania ũcoke ũtukũ nginya nĩ ũnogaga. Ũtukũ ũrore wĩ mũno nginya ũkĩgarũraga ũrĩũka ĩno ngoma ĩngũthire. Ngoma ĩrĩkũ na ng'ora ĩngũtha? Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ndoka ndĩmwencourage ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, magerio mangĩtua gũkĩra
Na I love Jesus. I love Jesus. Na Jesu nĩ ndĩmwendete na ngoro yakwa. Jesu nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa. Oya nĩ banini. Kwa ũkĩhonokia. Rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Jesu wĩ mwendani Ngai. Gũtirĩ mwendani gũkĩra. Jesu akĩhũrĩrwo mĩcumarĩ. We tunyagwo we ng'ombe ene rumaga kanyeki gwaku gathara gwaku mũgũnda rũciũ gwa cibũ ng'ombe ya Maina rarire gwakwa thara Maina nĩ andĩge na wĩ mũhonoki ngũkũ ene yoka gwaku we nĩwe namba ĩmwe gũthogotha ũti ũrĩhwo ĩwe rĩrĩa yaku yathiĩ kwene. Bwana asifiwe sana. Ngari yakwa mũthenya ũmwe ĩrathire ĩrakinya thara handũ nyimba arĩa moĩ gwakwa ũkĩingĩra handũ heho hau hena thara. Ndereba wakwa yuka akĩnjĩra atĩrĩrĩ maruga marĩ gũthara ngĩmwĩra ndũmũrĩ mbeca cia ndĩmũkũnengĩrwo marĩhe ũũ. Bwana asifiwe. Let me tell you something. Maũndũ maya mwĩkaga mũrĩ andũ a kanitha nĩ makamũjudge. Ũkĩrĩhia thara wene ũgĩcirĩra andũ maũru one day nĩ mageka atĩa nĩ magakũjudge. One day atĩ we nĩwe mũũru kanitha-inĩ wĩ mwega nĩ ũrahunjia. And let me tell you before God niĩ ndamwĩra ũũ ni gutire mundu ngerira ni bundithagia andu kamera atiriri undu wa mbere inyuothe muthikiririe undu wa mbere nyendaga tukorwo na kanitha nyingĩ cia Jesus Ministries. Nyendaga tukorwo na ashirika tugathie muciĩ wa Matunino. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tugathie kĩ mundu ni agitire ngoro yake gukira uria angigitira mbeca. Mbeca nĩ cigathira utonga nĩ ũgathira no ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ndageka atĩa ona akomete kaburi-inĩ hena kĩrĩgĩrĩro kũrĩ ũrĩa mũgitagĩra ciana cigitĩrai ti ũru but mũndũ agitĩra kĩ ngoro yaku. Wona wagitĩra ngoro yaku rĩ Ngai nĩ akũrathima. So nĩ twaiguithania tũthiĩ level ya kĩroho twacukwo tũrĩ makaga tũrĩ ya gũka kanitha andũ macukaga makaga gũka kanitha atĩ ng'ania nĩ arĩ kwazire yũgĩ kwazwo mũthĩ nĩ niĩ rũciũ nĩ ng'ania oke nĩ ng'ania we ũgathikana next year 35 tondũ mũthenya no ratuka kĩ wa gũkwazwo ũngĩthicania mũtũretagwo ũrutaga mĩigua ĩtagwo atĩa mũtirikanie Dontry nĩ mwĩ Dontry nĩ kũrĩ andũ mahana Dontry wĩra no gwĩka atĩa no okũrĩa gũtharĩtũka no gwĩka atĩa na he nyamũ ĩngĩ twĩtaga nungu nĩ nyamũ ĩngĩtũkĩra haha ĩthurie. Haleluya. Nĩ mũmĩũĩ atĩtagwo atĩa kĩbore nĩ mũkĩũĩ. Ngai ahete kĩbore hinya wa kũrekereria kĩgitĩre ũcio nĩguo hinya wĩka atĩa wa kwĩgitĩra. Ũguo nĩ kũrĩ andũ angĩ nao megitagĩra hĩndĩ ĩrĩa aracukana nĩguo aregite no ti kũrĩa ti mwana wa Ngai. Ũguo we nĩ ũcukanaga rĩ kuma ũmũthĩ Ngai aragũteithia ũcoka gũcukana. Haleluya. Nginya kwa heshima sote glory to God. Ya tũrũgame mũthĩ nĩ mũthenya wa harambĩ ya tũrũgame ya tũrũgame Bwana asifiwe sana. Mawaya madira gũtũma rũgaya nĩ ũndũ wa request ya ndagĩtarĩ ũcio woka gũkũ ona rĩera rĩtuĩkane mũthĩ kanitha tũrathiĩ nake aranja she's waiting. So ndarĩkia kũhoya kauma Maina. Alright. Bwana asifiwe sana. So ndia kũhoya maya tũkũya moko maitũ igũrũ reke ndĩmwĩre ndagĩtarĩ ũcio nĩ arandũmĩire mbeca cia harambĩ 10,000 kũrĩ Jesũ. Nĩ andũmĩire 10,000 cia harambĩ o mũndũ. Bwana asifiwe. So my sister Naigua nĩ arakanitha ndũmĩire 10,000. So I want us to pray for you now. And then tũkwambĩrĩria moko maitũ nĩguo tũhoya cio memory na tũrahoya na twĩtĩkie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ megwĩka atĩa nĩ megwĩka atĩa watakuja hapa. Amen. Sasa tuinue mikono yetu tuombe ndio tuweze kwa session nyingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba kwa sababu ya dada yetu Wanjiru Mfalme. Baba, hatuwezi bila wewe. Jehova, ninambarikisha mbele zako.
baba akiwa nchi ya Britain. Baba anataka kudeclare baraka za Mungu zitamfuata. Baraka za Mungu zifuata familia yake. Baraka za Mungu zimuinue. Yesu mpiganie penye yuko Jehova. Baba kazi anayoifanya. Baba watu anaowatibu. Baba tunaomba kazi yake ikiwe rated grade number 1. Baba apendeke upande wa Britain. Baba apendeke kwa watu wote Jehova. Apendeke kwa wafanyikazi wenzake. Apendeke kwa anaowahudumia. Baba tunamkabidhi mbele zako. Baba mbariki. Baba ukamuonekania mfalme. Kutoka leo Bwana, nataka kuprofesia maisha yake. Baba nataka kuprofesia kazi anayoifanya. Baba nataka kuprofesia Baba, kuna mambo magumu 2 matatu amekuwa akipitia. My sister, kuna mambo 2 matatu umekuwa ukipitia mangumu ambayo amekuweka wasiwasi sana maishani mwako. Kutoka leo Bwana anakwenda kukupigania. Yesu anakwenda kukupigania. Na Yesu anakuja kutatua shida na tatizo hilo moja tu ambalo unangojea Mungu akufanyie. Kutoka leo ujue kwamba Mungu atakupigania. Nimesimama kwa madhabahu na nimekuja kudeclare kwamba mambo yako itakuwa sawa sawa. May God bless you. Kanisa tupige makofi. God bless you. God bless you. In Jesus' name. In Jesus' name. So God bless you, my sister, and may God bless you. Shalom, shalom, shalom. Amen.